wigie gutheria kwa maĩ nĩ kũrĩ hinya ũhũthĩkaga na kaingĩ nĩ hinya wa thitima ũhũthĩkaga. So na hinya wa thitima tondũ nĩ ũkĩrĩ na ngarama rĩ nĩ tũkĩrĩ na riũa, we are in the tropics. Twĩ riũa ritũ rĩakanaga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. No tũhũthĩre riũa rĩu nĩgetha tũnyihie thogora wa gũthondeka maĩ macio. So no ũhũthĩre solar, ũkahũthĩra ũgekĩra solar panels na inverter cigatwara bombo iria ciragũthereria maĩ macio. Rĩu ũgakora cost ya gũproduce maĩ kana gũkorwo na maĩ matheru nĩ yaikaikũrũka. Right. Ona ndona hena nginya kũndũ nĩ shower cihũthagĩra kana ĩtagwo atĩa heater tũhũthagĩra yahũthĩra solar. Ona rĩu solar nayo handũ ha kũhũthĩra instant heater, instant shower. Tondũ ĩyo hiũhagia instantly. Wahũthĩra solar water heater iria ciĩkĩragwo kũrĩa igũrũ nĩ kũiga maĩ makĩria ya mathaa 12. Maĩ marĩa matindire makĩhiũhio nĩ ũkũhũthĩra hwaĩ-inĩ na ũkahũthĩra rũciũ kĩroko weterere riũa mũthenya ũngĩ. No yakĩaga kwara. Okay, rĩu yakĩa twarora ta Kenya rĩ tondũ tũrĩ in the tropics nĩ mĩeri mĩnini tũtakoragwo na riũa. No rita rĩrĩ rĩngĩ rĩothe twĩna riũa rĩa kũigana. Ningĩ solar water heater icio kaingĩ nĩ rugarĩ ciendaga. Ti riũa pasi. Ti riũa pasi. As long as riũa nĩ rĩũkire na rugarĩ ũcio nĩ wahota kũhiũhia maĩ ũkaigwo. Solar water heater icio nĩ irĩ gĩtangi kĩ harĩa igũrũ. Gĩtangi kĩu nĩ kĩroretwo ũndũ atĩ gĩtigũte rugarĩ ũcio. Koguo maĩ macio ũkahũthĩra hwaĩ-inĩ na rũciũ kĩroko. No ũkanyihia ngarama ya thitima. Yes, tondũ thitima nayo nĩ yambatĩrĩte. Actually oguo ngũkwĩrĩte kĩoro kĩhũthagĩra maĩ maingĩ. Ũngĩcua kũrora mĩciĩ kwanja angĩkorwo nĩ wendete ũtheru nĩ ũgũkora percentage ya kĩndũ 30 kana makĩria ya bill yaku ya thitima yũkanaga na instant shower. Nĩ gwĩthamba? Nĩ ũndũ wa gwĩthamba tondũ ũngĩrora indo iria ciothe ihũthagĩra mwaki mũingĩ thitima-inĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩhũthagĩra thitima ĩrĩa nyingĩ biũ nĩ instant shower yaku. Nĩ ya kĩndũ 5000 watts. Nĩ ya kĩndũ 5000 watts na ngirobu nĩ ya 6 watts. Ngirobu ya tawa nĩ 6 watts, TV nene 200 watts. No instant shower 4000, 5000 watts. Rĩu ũgagĩkora harĩ mũndũ ũkĩendete gũkĩina kabiru no gwĩtara. Kana ũkore he ciana age ho cithiaga gũthakĩra gũthamba irethamba nĩ gũikara bafu. Nĩ gũikara bafu. Rĩu solar water heaters nacio nĩ igĩteithagĩrĩria gũkĩnyihia biru icio. Ngarama ĩyo. Na nĩ tũrahĩmbĩria nĩ tũrona andũ mathiĩte makĩhĩmbagĩria ũndũ ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũrahĩmbĩrio na njĩra nene mũno tondũ ũkĩrora na especially andũ arĩa maraka mĩciĩ yao kĩndũ dream yao ya mbere ĩkoragwo atĩ nĩ ndaka actually mũndũ agĩaka mũciĩ akoragwo akiuga ndenda kweherera rent. Ĩyo nĩyo ngia mũndũ mũno. Ona to rent akoragwo akĩeherera, eheragĩra bills. One of the bills nĩ rent, another bill is electricity and water. Rĩu nĩ weherera ya rent. Koguo nĩ wagĩa gwaku. Ya thitima nĩ weherera. Rĩu andũ mendaga rĩu gũkĩhũthĩra rĩu technology ya solar nĩgetha ũkĩeherere bill ta ĩyo ya kũhiũhia maĩ, ya kuona na matawa harĩ kũhũthĩra solar kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Koguo andũ nĩ marathiĩ mahĩmbĩirio na nĩ kũrĩ na andũ of course marahota gũgĩinstall na nĩ ũndũ mwĩkaga. Andũ nĩ marahota ningĩ gwĩkĩra solar mũciĩ rĩ nĩ twĩraga mũndũ nĩ ta wĩna ngari. Wĩna ngari rĩ na mũndũ ũtarĩ na ngari rĩ of course wenda gũthiĩ thaa 7 thaa 8 you have that comfort. Koguo wĩna solar gwaku mũciĩ nĩ atĩ ndũramaka atĩ thitima nĩ ciũrire kana itinora. We wĩ mũciĩ nĩ ũrona TV yaku, wifi yaku nĩ ĩraruta wĩra, CCTV kamera yaku ĩ sawa. Koguo maũndũ maku mothe megũikara marĩ mega. Koguo wĩna solar system mũciĩ-inĩ rĩ you live a comfortable life. Na tarĩu in terms of consultation tondũ kaingĩ tũtiũĩ nĩ kũrĩ na andũ maconsultagwo hakinya tarĩu ũhoro wa nyeki I found it very interesting tondũ ngwĩciria andũ aingĩ mekĩraga kabro nĩ kwaga kũmenya kana nĩ kuona thaka na gũtirĩ koragwo na nyeki nayo nĩ tũgũtirwo. In terms of consultation nĩ kũrĩ andũ maconsultaga hakinya nĩ gwĩka maũndũ thĩinĩ wa mũciĩ especially ta mau ma maĩ.
apart from the area twokaga nao engineers area turaka nao. Yes. Tariu ungikorwo ni uraka mucii kana wina development ya handu he guikarwo ri. Yes. Thie kuria turutaga wira wabici-ini citu cia kwa Davis and Shatcliffe. Tondu na ihonge nyingi muno bururi-ini wa Kenya. Kou ungicemania na engineers aitu ri ni megugutara wega. Ministry ya energy and REREC ni kuri na wabici o each and every constituency ni megugutara uhoro wigie uhuthiri wa thitima cia solar na maundu ta macio. Ministry of water. Koguo kuria tungiona information ino ri ni kuingi muno to ni mundu ni we ringi uremwo ni gukihuthira information iyo. But information yo eho ona ginya practical examples kuria gwikitwo ri kuri oho kundu ungicerio wone uthie wonio nigetha ndui gukiri metiketie wa kiria ukiona na maitho gukira kwirirwo ona ginya gwakuonio kuria technology ici ciikite cirutite ri kwikuo. Yes. Na in terms of nejwe taru ahead mareithagia thamaki na thinini thamaki nyingi nejwe ni kwina ma swimming pools acio no motungata mangi mundu angigeria kuria uhoro wamo nigetha hote ukorwo taru gwaka pool ra kwagiriire. Riu ta ithui ni tudiraga na swimming pool ni undu twikite miaka mingi na ni swimming pool ni kindu kiega kia muturire wa it's a leisure activity. Yes. Wa mbere ni ureka exercise. Wa mbere no urakena. No ni uthia rimwe swimming pool ugakora ni ya green. Wa ndungitubira tondu ni uramaka. Kana ni ukuo no ngikigeria gukithie na hau thi. So riu ni tugiteithagia maundu ta macio ma waki wa swimming pool mwena wigie bobo mai uria meguthiururuka ona ginya matawa kuri pool ungithie kundu kore ndiri ginya matawa ona no ugwo tuko ina nduma riu maundu ta macio ni tukirora ako ni ta uhoro wauga wa kurera thamaki yes ni ukoraga kuri andu matari no menyo ati mai macio ni mabatie gwikirwo riera makona oxygen tondu thamaki indi kihuthagira fins ciake kugia na oxygen riu ngikondoi maundu ati mai macio ni mabatie guthiururukio ri na maringi marathiururukio na bobo kana ubange ina with that bobo yo ni eka aeration kana wikire bobo erekira riera ri ungiaga kumenya undu tocio ri thamaki ciaku ni gwika atia ni igukua ugage kirotho giaku ni giekire atia ni giathongomania njata yaku ni arangiriirio na ni wotariirie andu aria makiri no magiriire. Yes. Wow. Kuo ni maundu it's a whole science. It's a whole science. Kuma oguo ngwirire cycle ya mai wambe umenye mbura yuraga niki ni tondu mai ni mathire iguru mauma ta vapor mauma ta riera mathi kuria iguru riera ria mahehia maheha yuma vapor magatuika solid makanjia guikuruka magaiteka ta mbura riu no urigwo mbura no mai kindu ndiranyita ri kiumire ate iguru no mambire guthi mari ta riera mari moisture ya condense maikuruka thi maura moka magia cumbi ukuruta ate cumbi ucio. There is technology and science behind that. Ningiona akonita disinfection, their basic disinfection, chlorination. No aririkana twe primary ni tweragwo no tucuge mai na tauro kana gitambaya. Yes. That's sieving ni gicungi kucunga uria tucungaga cai ri tukeheria macani tugatigwo na cai ri ona mai no macungagwo ugatiga giko ugakona mai matheru. So it's a whole science but it's a practical science. Na ni undu tungihota gwika nginya mundu kiumbe at least at a basic level he undu ungika wa gu contribute gutigira ati ni tutinathukia mai na maria maturigiceirie. Exactly. O mundu wothe na responsibility ya kuoya ikinya ati ginya mai ma mbura yes no uige haria ukore hena tujururi turathaka hau. Yes. Ni oya responsibility woe taka water dispenser kanini wikire mai kena gicungi mai makiuma hau ri ni matheru koguo ina ona mucie mai uri utari na mai macio tugire pipes aratahirira mai ma mbura ri ucio nake no ari cunga mai mundu wi apartment ine mai ni mokire macumbi he kanda sink mineral ugekiragwo hau akaruta mai matheru muno equivalent na mai maria tukiguraga guku nduka-ini
na maĩ marĩa ma cuba. So gũtirĩ mũndũ ũtabatie kana ũtarĩ na access ya maĩ matheru. Wow. Nĩ ngatho mũno hihi mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ muonekaga kũ social media no kĩithia ndwere kana tatu nĩguo tũkĩrĩkie. Thengio mũno. Tũrĩ ng'enda-inĩ cia kũrĩa kwa Twitter na kwa Facebook, ona nĩ tũrĩ website-inĩ itũ. Ningĩ Kenya across major towns nĩ tũrĩ na nduka citũ ci brandĩtwo Davis and Shatleaf, kũrĩa Kiambu, Naikuru, Bungoma, Eldoret, Nairobi, ona nginya mũciĩ gũkũ Nairobi twĩna nduka nyingĩ ta 18 cera kũu nĩgetha ũkĩone products citũ. No nyende gũkĩgeithia andũ arĩa ngĩũĩ. Yes. Wambe ngĩkĩgeithia mũtumia wakwa etagwo Triza kũrĩa Thika. Aciari akwa me kũrĩa Shamata na Kagwe. Ningĩ aruti a wĩra arĩa tũkĩrutaga wĩra nao kũrĩa Davis and Shatleaf. Ona customers aitũ othe harĩa marĩ nĩo matũmĩte tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩteithia Kenya harĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Na mũico ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ kũririkana World Water Day na kũnjĩta haha nĩgetha tũkĩelimishe na tũkĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũbatiĩ kuona maĩ matheru, na nĩ kũrĩ ũngĩkĩaga kũnyua maĩ matheru rĩ, ona no ũkorwo ndũkũhota wĩra ucio rutaga kana ũremwo nginya kũroka tondũ maĩ matiuma matheru. Ngacokia ngatho. Asante sana. Wagicoka na ũtũgeithanĩrie na mũgĩthi na wĩra ũcio na mbere na wĩra ũcio mwega. I'm sure kaũndũ twethomithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kangĩtũteithĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Asante sana. Thengio mũno Agnes. Right. Mwĩrĩ wa Kameme TV reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. No icio nĩ ciĩgiĩ maĩ marĩa nĩ mabata mũno makĩria. Ũngĩikara ũtarĩ maĩ nĩguo ũngĩmenya ũrĩa me mabata, koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ gũcunga gĩko tũkeheria wega. Ũngĩhota gũkorwo ũgĩka mĩtaratara ĩgũteithĩrĩria gũkorwo save maĩ maku, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, ta kũrecycle na maũndũ mau mothe, ta kũhanda nyeki, tũtige gwĩkĩra kabro kũndũ guothe nĩgetha nyeki ĩkagucia maĩ mau magacoka makarikana thĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrĩ na maĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ tũnyitane na Dr. Regina Kĩng'ori twarie ũhoro wa gwĩtwo ũramati wa mbeca harĩ biacara nini, financial management, nĩgetha tũkĩmenya nacio biacara nini cigwĩtiria mahinda maya maritũ atĩa kana biacara ĩreyũkĩrĩria. Na harĩa thĩinĩ wa *317# ngakorwo ngĩharĩria gũkorwo ngĩaranĩria na mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũgũkorwo akinyũkia